Maandamano kana mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mataũni ngũrani, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Eldoret, kũrĩa mwena wa Nakuru, oro ũndũ ũmwe na gũkũ taũni-inĩ ya gũkũ Nairobi. Na tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ atatũ nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra ngũĩ iria cikorirwo cikĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena wa Mlolongo, na makĩria arĩa mekũrũrũnganaga magĩtetia wathani wa thirikari ya President William Ruto. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Kagera wa Gĩteru aratarĩria nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ mauma na kahinda karitũ ga kũingata mũingĩ thĩinĩ wa mataũni. Mũthenya wa ũmũthĩ watinda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga, na kũrĩa gũkũ Nairobi mwena Mlolongo, arũrũngani mathũkire barabara ya Expressway, ũndũ ũrĩa ũtũmire kambuni ya Moja Expressway ĩrĩa yakire barabara ĩno kũgerera rũrenda rwa Facebook maugire nĩ mahingire barabara ĩno kwa ihinda nĩguo mahote kũmĩthondeka. Naguo mwena wa Mombatha, arũrũngani arĩa megũtetagia ngarama igũrũ ya mũtũrĩre nĩ mahurunjire nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra nduti maithori. Kaunti-inĩ ya Gĩthii, mĩhang'o ya biacara nĩ ĩrũgamio mĩena ĩtiganĩte nĩ mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũkũmithirio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Joash Mangi, ũrĩa augire mĩrũrũngano ĩno ti kĩhoni kĩa ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. There is no way you can reduce the cost of unga through maandamano. Instead, what you're doing, you're increasing the cost, because people today, there's business going on. Our children did not go to school today. People are not even doing farming today because there's maandamano. So then how is that going to reduce the cost of unga? Mboga, watu wa bodaboda hawako kazi, ni wachache sana, lakini kama taxis hakuna kitu yoyote endelea Kisii Town. Uzuri ni kwamba leo ukikompea na Friday, at least hatujasikia tear gas, hatujaona tear gas, kuna amani kidogo. Ododu Magura ni tauni ya Nakuru, kule barabara ya gũthiĩ Shabaa, Kaptembwa na Juala kwĩhingirwo, maabitha borithi makĩhũthĩra nduti maithori kũharagania arũrũngani arĩa megwakĩtie mwaki barabara-inĩ. Tuna shida moja ambayo tunalalamikia, ambayo ni gharama juu ya maisha, kwa sababu ukiangalia hata saa hii hata suruali ya ndani inashinda mtu kununua, kwa sababu kila kitu iko bei ya juu. Alafu sasa hawa watu wa Zakayo wanakuja na hizi andamana kwa haki yetu. Hatutawacha kuandamana. Unga imepanda bei, hata sufuria hadi saizi inatoboka. Umeona? Sasa mimi naomba bei ya unga iteremke. Amen. Mnasikia? Hata nyinyi mkirudi huko juu mwambie mimi nachuna unga matatu naachia mtoto. Siwezi chuna mara tano kama kitambo. Kwanza mahali tulikuwa naenda na 30 bob, sasa hii tunafaa tuende na 50 bob. Wananchi wanalia. Ngirifuatira Mwingi TV, ya kuonika Kagera, Wageteru. Thengiũ mũno.